Itũũra rĩa Matabithiy gĩcigo-inĩ gĩa Tigania ya irathĩro rĩkoragwo mũhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na Isiolo na rĩkoragwo na mĩciĩ makĩria ma 500 ĩndĩ kwa ihinda rĩu aikari makoretwo magĩikara na wagagu kumana na tharĩkĩra cia aici a mahiũ iria ithiĩte na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio. Tiguaga masamba tukiwa tumetafuta riziki yetu kule tunaendaga kutafuta. Tukasikia mangamia imefunguzwa kupiga kwa nyumba hivyo marisasi ndio hiyo. Wanaua wao wafugaji wa ng'ombe bure tu. Aikari ya maugĩte na mbaya andũ arĩa moragĩirwo tharĩkĩra-inĩ ici ĩthiĩte na mbere kuongerereka ũndũ ũrĩa mamenereirie na njĩra nene kuona mwena ũcio nĩ kũrĩ na ceceni ya borithi ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri wao. Niwe wote karibu wote, hakuna hata watoto tuko naye hapa kambi, hakuna askari ni moja na kaanga. Polisi kazi yao ni kujia watu waliokufa, hawakuji kukalisha wale wako hai. Kazi yao ni kujia wale watu wamekufa. Hii police camp tunashindwa, ni police camp aje na sisi tuko hapa. Wananchi wanahitaji ulinzi. Hakuna mahali wananchi kama hata wako watu 30 wanahitaji ulinzi wa serikali. Na tunaambiwa ati serikali iko hapa kizima. Almost 10 kilometers kutoka hapa kuingia kizima. Ru aikari ya maraho ya thirikari mateithĩrĩria kuitana na thĩna ũyũ. Kuona thiete na mbere gũthararia mĩtũrĩre yao. Kũrĩa rĩu ona arĩmi matingĩhota gũthiĩ mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa guoya wa gũtharĩkĩrwo. Personally want to appeal for a curfew to be put in place until these mannerless criminals can be brought to book, because they have continued raining havoc to our people, and it looks like they don't care. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ andũ atandatũ nĩo moragirwo itũũra-inĩ rĩu thutha wa tharĩkĩra cia aici a mahiũ gũkũ nacio ng'ombe cia aikari ikĩiywo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Mũthoni.